Nĩrakoitha marata na mũthikĩrĩria ũrega rwa mano Mathĩna ũgooci nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie hinya tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana characteristics cia ũbũbũrũ ĩrĩa Ngai aratũhe ihana atĩa kana nĩ irĩkũ. Maũndũ macio nĩmo tũkoretwo tũkĩrora na nĩmo tũkoretwo tũkĩruta. Na ũndũ wa mbere ũrĩa tuonete nĩ atĩ gũkũra gwitũ kana kũiyũrĩrĩka gwitũ gũtiga gũkorwo kwĩna mĩhaka. Tũthiĩ gũkinya handũ tuge rĩu tũiyũrĩrĩka rĩu nĩ ũguo Mwathani nĩ ũguo rĩu tũtirenda rĩngĩ. Aca, kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkĩ-grow. Ira tũronire atĩ njĩra cia andũ arĩa athingu kana njĩra cia andũ a Ngai ihana rũcinĩ gũgĩkĩa. Ũrĩa ũtheri waraga na ũgathiĩ na mbere ũkĩongererekaga ũgathiĩ na mbere ũkĩingĩhaga kinya mũthenya barigici. Ũguo nĩguo maũndũ ma andũ a Ngai magĩrĩirwo gũkorwo mahana. Na ĩyo nĩ characteristic atĩ kũiyũrĩrĩka gwaku gũtirĩ gũkorwo kwĩna gaturumo, kwagĩrĩirwo gũkorwo gwĩ continuous. Ira Ngai aragũkinyirie haha, today you are better. Ira ũroire 2 steps, ũmũthĩ wĩ 5 steps. Tondũ ũrathiĩ na mbere ũgĩtuĩkaga kĩ? Ũgĩtuĩkaga better and better ũgĩtwarana na Ngai. No mũthĩ ndĩrenda tuone atĩ characteristic ĩngĩ nĩ atĩ andũ arĩa maiyũrĩrĩkĩire nĩ makoragwo na ũtiganu kana nĩ marehaga ũtiganu thĩinĩ wa maũndũ marĩa marahĩtũkĩra. Nĩkĩo tũrauga gĩtuamba kĩa mathĩna. Nĩ kũrĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 84 mũraini wa 6 maugaga atĩrĩrĩ, reke nyambĩrĩrie mũraini wa 5 maugaga atĩ kũrathimwo-rĩ nĩ andũ arĩa maheagwo hinya nĩ Ngai, o arĩa matuĩte na ngoro ciao gũthiĩ Zayuni, rĩrĩa megũtuĩkanĩria gĩtuamba kĩa Baka matũmaga kũgĩe na ithima, mbura ya maguna ng'ombe onayo ĩkahumbĩraga na turia twa maĩ. Mathiaga magĩkĩragĩrĩria kũgĩa na hinya nginya o mũndũ agakinya mbere ya Ngai kũu Zayuni. Amen. Maandĩko mathaka atĩa. Tũraheo characteristic ya andũ arĩa maiyũrĩrĩire. Kũiyũrĩrĩka kwa Ngai-rĩ kana ũbũbũrũ ya Ngai-rĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake-rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana atĩa? Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna mĩhaka. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ-grow from strength to strength. Nĩguo maandĩko maratwĩra. Mandĩtuonire how we are supposed to grow from one glory to another. Rĩu haha tũrerwo atĩrĩ tũra-grow kuma hinya ũmwe nginya hinya ũrĩa ũngĩ. Tiga ũguo tũkerwo atĩ rĩrĩa megũtuĩkanĩria gĩtuamba kĩa Baka. Kĩu gĩtuamba-rĩ na rĩtwa rĩngĩ nĩ gĩtuamba kĩa mathĩna. Kũrĩa kũrĩ na mathĩna, kũrĩa kũrĩ na moritũ, kũrĩa kũrĩ na maũndũ ngũrani-rĩ matũmaga kũgĩe maĩ. Difference nĩ yonekanaga. Kũrĩa kũrĩ na kĩeha mathiaga makarehe gũcanjamũka. Kũrĩa kũrĩ na ihoru mathiaga makarehe gĩkeno. Kũrĩa kũrĩ na rũmena mathiaga magatiga wendo. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũbũbũrũ ya Ngai ĩrakĩonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. To kũrathimwo marathimagwo no matuĩkaga kĩrathimo. Na kĩũria kĩrĩa ũngĩũria-rĩ, my brother na my sister-rĩ, thĩinĩ wa kũiyũrĩrĩka kwa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku-rĩ nĩ ũtuĩkĩte kĩrathimo. No kwamũkĩra wamũkagĩra-rĩ kana we watuĩkire iria rĩrĩa rĩtagwo iria rĩrĩa ikuũ, Dead Sea. No kwamũkĩra rĩamũkagĩra no rĩtineanaga. No aya rĩrĩa megũtuĩkanĩria gĩtuamba gĩothe kĩna mathĩna, rĩrĩa maratuĩkanĩria moritũ-inĩ, harĩa magerera nĩ hakoragwo na difference. Andũ arĩa ũrandiru nao-rĩ nĩ marona ũtiganu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ciana ciaku ciakũroranĩra haha hena ũbũbũrũ, ũyũ nĩ mwaka wa ũbũbũrũ. Mũtumia waku kana mũthuri waku akũrora nĩ arona ũtiganu. Nĩ andũ arĩa mũrutaga wĩra nao nĩ marona ũbũbũrũ ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Characteristic ĩngĩ ya ũbũbũrũ nĩ atĩ nĩ yonagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Na to ũguo nĩ ĩrehaga difference. Rĩrĩa wahĩtũkĩra kũrĩa kwĩna mathĩna ũthiaga ũgatiga gũcanjamũka. Rĩrĩa wahĩtũkĩra kũrĩa kwĩna ihoru ũthiaga ũgatiga gĩkeno. Rĩrĩa wahĩtũkĩra kũrĩa maũndũ maritũhĩire ũthiaga ũgeka atĩa? Ũkona wongerereku wa Ngai na ũkona irathimo ciake. My brother na my sister, we are supposed to be change makers. So gũkorwo tũrĩ andũ mararehe ũtiganu, andũ mararehe kĩ? Tofauti thĩinĩ wa mĩtũrĩre, andũ mararehe riri wa Ngai kũrĩa kwĩna gĩconoko, andũ mararehe riri wa Ngai kũrĩa kwĩna ihoru, andũ mararehe riri wa Ngai kũrĩa maũndũ maroneka me maritũ. That is our responsibility. Na to ũguo ona twagaya tũtinyihanyihagĩrwo
tuthiaga na mbere tukiongererekaga hinya makiragĩrĩria kũgĩa na hinya nginya o mũndũ agakinya mbere ya Ngai kũu Zayuni. Twĩ rũgendo-inĩ tũrorete Zayuni na mũthenya ũmwe nĩtũkarũgama mbere ya Ngai. No reke ngwĩre characteristic itũ ta andũ arĩa maratwarana na Ngai, ta andũ arĩa maihũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai, nĩ atĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrehaga change na tũkĩmĩkaga difference kũrĩa guothe tũrahĩtũkĩra nginya rĩrĩa tũgakinya mbere ya Ngai. Amen. Characteristic ya ũhoro. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ twĩ change makers, na kũrĩa guothe tũhĩtũkagĩra tuthiaga tũkĩrehaga ũtiganu. Watwĩra atĩ tuthiaga na mbere tũkĩgĩaga hinya ona twahĩtũkĩra gĩtuamba kĩa mathĩna. Mwathani tũgũtuaga kũndũ kũiyũrĩte maĩ andũ mangĩnyua, maĩ mangĩrugumukia hinya wa andũ nĩguo watwĩra. Teithia my brother na my sister thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa marahĩtũkĩra, tũkũmaruta Mwathani, no nĩ ũkũmatua kĩrathimo. Ũkũmahingĩria matanya marĩa menamo, no nĩ ũkũmatua kĩrathimo, na nĩgetha mathiĩ na mbere makĩobaburũaga na matuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ. Rĩngĩ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wa time yaku, gũcia time yaku naniĩ. Thengio nĩ ũndũ wa comment icio, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. You are a change maker, na kũrĩa guothe ũkũhĩtũkĩra gũkorwo kwĩna ũtiganu. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Asante.